Guku ni moshari-ini ya Kenyatta University kuria kurokire gicanjama kiroko atumia eri makirwira mwiri wa muthuri uramahikitie eri. Gicanjama giki kiumirire thutha wa mutumia uria mukuru kurega mutumia wa keri andikwo marũa-ini ma kumetikiria mathi magathike mwiri. Moshari ino igitigwo itari na wiki gotiga kumerorera mambe maiguithanirie. Andiki a mohoro no moimana ihinda iritu thutha wa maabitha borithi kugeria kumaingata manyitanire na aruti wira a moshari ino. No thutha wa maya mothe family ya mũndũrũme ũyũ yaingĩrĩra ndeto ĩno marĩ na marakara maingĩ amu nĩmekũrĩhĩte thirĩ wa thibitarĩ wa mirioni 1 marĩhi ma motungata ma ũrigitani ĩndĩ atumia erĩ matuthũra gĩcanjama gĩkĩ. Mita imeenda. Mita ishaenda 1 milioni imeenda. Tumengojea hapa tangu saa 12 na tumewaambia watupe barua. Watueleze sababu moja ya kwa nini hawatupei mwili. Sasa tumeambia timwili tuwesipewa na hatupewa saini. Family ya mutigaire matongoretio ni nyina Nancy Muthoni matinda moshari-ini ino makigeria gwetha njira o yothe ya guthie guthika mwana wao indi matina hota. Muthoni akiuga atumia yeri ni amoita atumia mutigaire tondu uyu umwe arenda mutumia ucio ngaikio nja nena mwana na mwene mwana oigire mwana ucio wake ndangite kwaja nini mu erire uguo akigira mwana wake we ndangimute kwa mugunda-ini wake kuguo haha hatire na dispute ya ucio kwite arathi guthikwo ko kuguo mukui ena atumia eri aria family recognizete na magatwarirwo ni family mundu ucio kwite agatwarira family na nitumetikirite eri. Family no riu yugite ndi kuriha marihi maria makuongerereka makuiga mwiri wa mwendwa wao amuo ni marihite maundu mothe na nio mena ruo no ti atumia aria marahuranira marua maguthika Peter Gathende na matiramenya ngarama iria maramongerera. Thina wi mutumia ucio wa mbere ni ararega burial permit mandikwo mari eri nigetha tuwe mwiri. Kuguo ithie tukwendaga o kuwa mwiri ithie tukauthike na twina biro nene muno ona nginya ndagika ona cietha 10 andu no metereire. Sasa watu wa nyumbani wanatupigia simu, hatutaki kuambia nini inaendelea kwa sababu hatujui ni nini. Tutaambia ni nini inaendelea. Sasa tutaambia ni nini inaendelea. Kĩeha kĩnene gĩtigĩtwo na nyina wa Gathende ũrĩa nĩ mũrwaru akiuga no ruo rwa ngoro arongererwo nĩ ndũgamano ĩno. Niĩ ndĩroiga neo mwana wakwa ngathike tondu acio hatirĩ na mwana wao okuĩte nĩ wakwa okuĩte wakwa nĩwe okuĩte na nĩkĩo matarĩ na ruo na nĩ ũmwe ndarĩ na ruo tondu ndakuĩrĩirwo. Ona kuhana uguo family no ndiri na wiki otiga gweterera mwerekera uria mekuheo ni thibitari uyu amu mwiri uyu ndungiuma hatari marua maria mararwirirwo. Turona thibitari tera saidi hihi na mundu umwe tondu korwo he kindu ta kutonda ya gutugiria tukue mwiri ni tungionetio no by thaa ici riu na ni thaa 10 kindu thaa 10 uguo tutire turacabu ni thibitari kiria kiragiria matunengere mwiri. Handu-ini ha Kameme TV getwo Baithira wa Kihara. Mwenye anakuja kuzuia hata kwa sababu ya ndoa.